Icagi-inĩ itiganĩte kaunti-ini ya Taita Taveta, namba nene ya aciari matitwaraga ciana ciao thukuru nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Kuumana na ũguo, thirikari nĩ yambĩkĩte birigiceni mwena ũyũ gwethana na aciari arĩa matatwaraga ciana ciao thukuru. Kuringana na Munini wa Commissioner wa Mwatate Kenneth Gitonga, nginyagia rĩu nĩ mahotete guikia ngono aciari amwe na kumakinya igoti-ini. So the few who are remaining or who are not compliant, those are the ones that we are after. And I hope the action that we took yesterday of arresting those two parents is going to go a long way in ensuring that the other parents who have been doing the same get to learn from that action that we took yesterday and make sure that those children who are still at home are taken to school. Nĩongereire kuga ihoto cia mwana wa kairĩtu kuma mwena ũyũ nĩ ihotomagio na gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona mohithagio nda marĩ anini na arĩa makuruhanio na ciĩko icio matitacũkagĩrio makinya ma kiwatho. We've been having cases of these parents of the affected of the victims being compromised by those who are engaged in those activities, to an extent that when it is their turn to go and record statements and bring in witnesses, they don't do that. Oho nĩ arĩtio nyitanĩri na ikaria mwena ũyũ wethana na aciari arĩa mahingaire ciana ciao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.